Ndoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irĩ rĩũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wakĩrĩ. Nĩkĩ kĩngĩgiria ngwĩra tũrathimaga na njohi ya mũratina ũkararie? Hatirĩ handũ he explicit. Ithuĩ tũrathimaga na njohi ya mũratina, na njohi ya mũratina nĩ yahũthĩkaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo libation. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, libation ĩyo ĩho atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciaitagĩra maithe mao njohi na igaitĩra Ngai. Ibuku rĩa Joshua nĩ ekaga ũguo. Na Jakubu, Genesis ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora atĩ libation ti hĩndĩ yoka. Ona hĩndĩ ya Passover njohi nĩ yategagwo ya waini. Njohi ya waini nĩ very central kũrĩ Mũyahudi, na njohi ya waini yumaga kũrĩ thabibũ. Jesũ akĩĩta mũthabibũ ũrĩa wa ma, eitire mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩkĩ? Kana ya Galili agĩthondeka njohi ya mũthabibũ. Ndĩrenda ũthiĩ mũthikĩrĩria wakwa, tondũ nĩ njũĩ kĩrĩ o mũndũ mũhĩgĩrĩru, ũthiĩ thĩinĩ wa internet, wambe ume Facebook hanini na WhatsApp, wĩingĩre thĩinĩ wa Google, Google irathimo iria ciĩ thĩinĩ wa wine, thĩinĩ wa ũhiki wa Mũyahudi. Na nĩkĩ kĩngĩtũma ũhiki wa Mũyahudi ndũgekwo angorwo gũtirĩ na wine? Oho thutha wa Jesũ kwĩta mũthabibũ ũrĩa wa ma, Jesũ we mwenyewe ahũthĩrire njohi ya mũthabibũ, na nĩyo wine, akiuga nyuagai ĩno ĩtakĩonereria gĩa kuga ĩno nĩ thakame yakwa. Nĩkĩ gĩatũmire ahũthĩre wine? Na angĩahũthĩrire maĩ kana ahũthĩre kĩrĩa kĩngĩ kĩahũthagĩrwo nĩ Mũyahudi, no ahũthĩrire wine. So wine was very central thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũyahudi, na nĩtũraria kĩrĩra kĩu hĩndĩ ĩngĩ tondũ ndikwenda gũkũra mũno. No thabibũ ĩgethagwo ĩkahihwo, wahiha thabibũ ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo rĩngĩ maturamu-inĩ mao, ndiũrĩa mamĩkaga rĩngĩ nĩ gũ-ferment, ĩgacoka ĩgathiĩ ĩgakerũrwo ĩgatuĩka wine, ĩgatuĩka ndathimi. Tiga kũmĩona ĩ njohi mũno, mĩone ĩ ndathimi. Na Mũyahudi akamĩhũthĩra thĩinĩ wa magongona make, na ti kuma hĩndĩ ya Jesũ, nĩ kuma tene. Ũcio nĩ Mũyahudi. Woka kwĩ Mũgĩkũyũ ahũthagĩra kĩ? Tondũ tũraria na maithe maitũ rĩ, na tũraria Ngai witũ rĩ, Ngai witũ atũhete kĩ? Nĩ tuona kĩrĩa ahete Ayahudi. Woka kwĩ Mũgĩkũyũ, Ngai witũ kĩrĩa atũhete nĩ mũratina. Na Ngai witũ atũhete mũratina nĩkĩ? Ũhane nĩguo tũkũhũthĩra na irathimo. Na ũngĩgĩtuĩka nĩ ũgũkararia mũratina, uge nĩ kaba waini handũ ha mũratina, ona nĩ ũrakĩhĩtĩria. Tondũ we ndũrĩ Mũyahudi, Jesũ nĩ Mũyahudi, na Ayahudi mahũthagĩra ũguo. Nake Ngai atũhete gũkũ gwitũ ũguo, wathiĩ kũrĩa kũngĩ akamahe kĩna, wathiĩ kũrĩa kũngĩ akamahe kĩna. Nĩkĩ kĩratũma ũtige gĩkĩ kĩanyu? Nĩkĩo ndĩrenda gũgũtarĩria ndũkanauge ndwerirwo. Njohi ya mũratina ĩkoragwo na indo inya. Kĩndũ kĩa mbere twĩkĩraga thĩinĩ wa njohi ya mũratina nĩ maĩ. Na nĩ mũĩ maĩ monanagia atĩ gũtirĩ mũico, infinity. Ndũngĩhota kũrenga maĩ na kahiũ. Wamekĩra gacuku, moya shape ya gacuku, wekĩra thani-inĩ, maikaraga ũrĩa thani ĩikarĩte. Ũguo hena kaũndũ ka ũgĩ ũtagathira. Ũkahota gũikara na atumia, ũkahota gũikara na twana, ũkahota gũikara na athuri. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrĩkĩra maĩ harĩa nĩ ekũrongoreria na arĩrie Ngai atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkahũthĩra kĩndũ gĩkĩ, Ngai amũhete ũgĩ ũcio wa gũkĩhanda. Nĩ akahota kũhũthĩra kĩndũ kĩu kũrathima ciana ciake, kana kũrathima me thĩinĩ wa magongona ma Mũgĩkũyũ, tondũ ndekĩra ĩna nongorio. Tigagai kuona mũratina ũyũ wendagio na gũkũ Libarori. Tũraria ũhoro wa mũratina mũhande kĩũgĩkũyũ. Na ririkana tugire thabibũ nĩ kũhihwo ihiagwo, na ithuĩ tũcokaga tũkoya kĩndũ gĩa kerĩ gĩgwĩtwo kĩgwa, tũgakĩhiha ngogoyo. The same process ya Mũyahudi nĩyo the same process ya Mũgĩkũyũ. Tũkahiha kĩgwa kĩu ngogoyo, twahiha kĩgwa ngogoyo, ngogoyo ĩyo ĩgatukanio o harĩa. Ngogoyo twahũthĩra ngogoyo nĩkĩ? Nĩ tondũ ngogoyo ĩna nongorio. Kĩgwa gĩkũraga na marũngo, na marũngo ma kĩgwa makũraga wega mũno. Ũguo tũrarongoreria mũndũ ũrĩa wothe ũgatihĩrwo njohi ĩno, mũndũ ũrĩa wothe ũkakundĩrwo gacohi gaka, mũndũ ũrĩa wothe andũ mageka igongona marongoreirie na njohi ĩno, kana ndathimi ĩno, kana mũrumbu ũyũ, onake twahoya agakũra, twathaitha Ngai agakũra na marũngo o ta kĩgwa kĩu. Agakũra na marũngo o ta kĩgwa kĩu.
akinya gutonga kana kugia mucii agie mucii, akinya kugia kanyamu gake agie kanyamu gake, akinya kuhikania ahikanie, akinya kuhika ahike, kinya guciara aciare, marungu athie na marungu. Mundu akahitukirwo akora mundu wa miaka 60 ndari muka, akora mundu ngi ningi age ihu na miaka 10. Tutirenda kaundu Gikuyu ni gitiari uguo, ni kiari na process ati mundu akure na marungu ta kigwa, na ni undu wa gukura na marungu ta kigwa mundu akaiganira hari ari. Kiria kiratuma ciana citu ikue na kiria kirarehe thina thiini wa Mugikuyu ni andu gutengerera maundu. Mundu ni ona mundu na Range Rover, mundu na mundu na ngari nene, rucio arenda kumitwarithia na miaka 2 na muthuri ucio athukumiire ngari iyo makiria ya miaka 30 kana 40, akaga gwitikira gukura na marungu make ta kigwa. Angi mundu ona ndareterera, arenda maundu mathie ihenya ihenya. Ciana citu ciakinya riu kiuga nie ndikenda kuhika, riu no irungu ararega. Uguo tugaga mundu athiaga na marungu, ni mauga ndikwenda kuhika, ni ona ni ndikahikania, kihiko ni giaki, gutire wendo. Statement icio ciumaga kuri andu aria matarakura na marungu ta igwa. Na inyuĩ mũranjĩrorera haha nĩ mũĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 20, tu challenges twa kĩhiko gĩa kuma mwaka ũmwe nginya 5 ũngĩthi kũmũhe aigagwo nĩ atĩ ũramwĩra, tondũ anaruona mũthuri mũkũrũ akĩheo tu challenges twa mwanake nĩ ahotaga, ona nĩ athekaga rĩmwe ona kĩrĩa kĩragia mwana ũyũ, tondũ we nĩ ahĩtũkĩte marũngo mau na nĩ etĩkĩrĩte marũngo. Mũthĩ twĩna athuri mararegete marũngo, twĩna atumia maregire marũngo. Uguo hindi atukuhiha kigwa kiria ni kia marungo maya ati nake Mugikuyu hindi yothe egukorwo agika magongona mena nongorio, hindi yothe egukorwo agithaitha Ngai, na ni harabatarika kindu gingirathima, akoya muratina agaitira Ngai, agaitira maithe na akeitira. Iyo ni philosophy nditu muno ya Gikuyu gia Kabiru, na maita mau matatu no mo maimaga nikio gitumaga tunyue dawa maita 3 muthenya. Dawa tene cianyuagwo maita 3 muthenya. The philosophy behind it yaimite kuria Egypt, no Gikuyu gia Kabiru kiaheanite rugano ruu ati dawa ya mbere mundu anyuagira Ngai, dawa ya keri ukanyuira ngomi maithe manyu maria mathire, ni tondu ni spirits. Na ndirari uhoro wa spirits na njira ndiku muno, no ndikwenda kuhutia uguo muthi. No ni spirits o ati ciikuria cikaraga na ciikuria ire, tondu korwo Ngai ndaciteaga ri tutinginyitagwo ni irumi, no igaga no nginyanirie kirumi kiu. Na ikorwo spirit itiri existaga na itietagia kihoto giacio ri, then Ngai ndangierire Adamu, ndangierire Kaini, ni ndiraigua thakame ya muru wa nyukwa ikindirira itiri-ini, ndiariraga muoyo, yariraga itiri-ini. Riu ena wahikania ndukugura mutumia, ndugwika atia, ni uregire kurekera wetitio na gia turagititio miaka mingi, woiga ni warega, gutire maundu mau. Ngomi iyo i hari iri ikambiriria kuririra Ngai itiri-ini, nie ndekire uyu ndekite. Aikoni akihingirie kiriro gia Kaini kuraga muru wa nyina ri, weri ungiuraga mundu umuthi ri, ni kuga thakame iyo ndingirira. Aiko thoguo ni uragire mundu ri, na mutigera gwika magongona maria magiriire ri, nigetha ngomi ya muthuri ucio uragirwo ona yo igie justice ri, murakiuga niki ni mukuhona. Ona yo no iraiguo o ta uria ya mundu gwitwo Abel yaiguagwo ni Ngai. So tukiaria uhoro wa maundu maya mothe tondenda gucoka haria muratira-ini nigetha ndikiriria au, tutiramwira uguo wothe tondu tutiui uria turoiga na tutiaragia maundu maya nie na aria angi ati tondu nitwagire wa gwika ihi. Ni tuwi bata wa magongona na bata wa mundu kwimenya, consciousness, raise your spirituality, wambambatirie your spiritual level. Wathoma maandiko ukahota guthoma na ukona thiini. Tau ni njui kuri andu mamaka ni uria ndatariria hau uhoro wa Jona, no tugutariria mangi maingi. No ni kuga ni ugi ucio muhithe urendwo umenye unyite, ati no nginya nawe witikire, tondu we wi Jona wa muthi, no nginya witikire akiri ciaku iciarwo ringi, nigetha utige guikara hugururu-ini wambate kirima-ini. Kendekia na uhoro wa njohi ya muratina tuma kigwa-ini twatariria kigwa, riu twihe uki twarongoreria mundu ucio hige ta njuki,
nikio twekira kauke haria na karongorerio njuki thiaga kilomita 7 ona makiria na igicoka o mwatu-ini wayo o haria mwatu-ini wayo noho igicoka igutiga miatu mingi umuthi yana keitu mundu arathukuma ngiri agakinya 50 ndari kindu agikinyia mucii tondu miatu ni aingihire na ni njuki taremenya irathie tonyete miatu yothe kirabu ni miatu kwa hiki no mwatu mundu ucio arinukia muka kindu hatari athiaga okuria mundu ni arokoragirio ni athuri aria mahandire njohi ino mena ugi ucio makoiga nake uri ukamikunda kana uri ukaitiririo njohi ino kana uri gongona rigekwo na njohi ino agie na ugi ta wa njuki indo irume moko inari ahote kuiga kanyamu riu ici cia thungu ici twakumia turacinywa tukarara mutaro atutiranyotoka nikio twekiraga njuki nigetha mundu agie ugi wa njuki na ni mukiwe njuki no njugi tondu twiragwo unginywa gaciko kamwe ka ukiri waria miti 200 uguo ona njugi no njuki njuki no njugi thiini wa guthura ndithiaga iri icamite kila kindu he miti iri huthagira na nikio tugaga uki ni ndawa andu matuike ndawa micii aria mahuthirirwo njohi ino ya muratina utuike ndawa gwaku ati we waingira nyumba andu manyua gaciko kamwe ka ciugo ciaku andu acio othe makahona kindu kia mwico njohi ya muratina ni ikoragwo na kiratina kigethagwo thi gitirutagwo muti iguru uguo ni nongorio ya kuga atiri nake uri ugahuthirirwo ino ita ndathimi agatura nginya akagwa thi ta kiratina ndakagethwo ni Ngai ndagatuike wa gukua tarerete ndagatuike wa gukua munini twathaitha mwene nyaga ona ngo niwe mwene mahinda niwe wiriria mundu egutura no ni twamuthaitha ni undu wa mundu uyu agatura nginya akagwa thi ta kiratina athuri Gikuyu tene mundu akuaga na mbiro cia thibitari ati ukaigua mundu na mbiro ya milioni 3 nga mundu ena ruo ruru ena ruo miaka 10 anyitwo ne cancer agekimutwara ku nginake ni guturagiagwo ni mwiri gutiari wakomaga uguo getamburukia to nawe ni wakoragwo umenyete maundu maingi uguo nongorio ya kiratina kiu ni gia kuga mwana uyu ni witu ni twamurathima neno twamuitiriria mutwe twakunda ruhia nongorio ucio ciothe iromuma thutha na we mwene nyaga watuheire ugi uyu na unduire uyu urorumiriria ciugo ciaku o to ria waturitie maithe maitu na tukauga uguo na tugathaitha Ngai na njira iyo so umuthi uyu ni kuri andu mahuthagira olive oil yahuthagirwo Israel ni turiaria kirira kiu kia olive oil kuri andu mahuthagira wine na kuri andu maregire njohi ino itu ya muratina no ngwiyoka we wathikiriria ni ukugia na second thought ka kwiyuria kweli kai muratina kari atia itondu andu makiugaga warehe muratina ni ati ciana ni ikanyua njohi riu ona ikinyuaga nginya kuria muratina utari ni ndathimi urore uone wita ndathimi na nongorio iria ciaririo ni muthuri uria wahandire kana athuri aria marongoreirie muthenya ucio thayo andu aitu tumanie hindi wengi turunge ingi cia ruriri na ni thayo comment hau subscribe na like twendane na Gikuyu ni thayo Gacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo ire na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakane